Going forward, we intend to test frequent livestock and foodstuff transporters, security personnel, and the general public. Our administration is additionally taking measures to enhance community awareness among all residents, in particular on the precaution to take as the economy is reopened. That will in turn shift the onus of preventing the spread of COVID-19 to us as individuals and communities. The fate of our county will therefore depend more on what you do as an individual rather than what the county or national government does. I therefore call upon all the people of Narok to take extra measures to prevent the spread of the pandemic, including more regular washing of hands, wearing of masks and social distancing. Wakati huu kama vile mnavyojua, tuko na kesi moja ambao ilipatikana katika county hii ikiwa positive, na kwa hivyo ni wakati wa sisi wote kujikaza na hata sasa kuchunga na kuzidiisha bidii ile tuliko naye ama ile tulikuwa tunafanya, tuongeze kukasa sasa, kwa sababu tukiwa tuko na kesi kama hiyo inamaanisha it is not business as usual. Mambo sasa area hii lazima watu wajihadhari. Nimekuwa nikitembea katika county hii tukiwa na administrators, DCCs, na kitu moja nimeona ni kwamba kuna sehemu ambao watu hawajaweka maanani mambo ya kuvaa hizi masks.